Ateti amwe mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro magũtwarĩte mĩhang'o yao mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩkuo moire mweke kũria Wafula Chebukati ũrĩa aiyũkirie wabici ta mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC kwambĩrĩria wĩra na gũtheria register ya aikia a kura. Mr. Chairman, your immediate concern and mandate is to correct the issues of data integrity in the systems at IEBC, because it is not possible that two people can share an ID number in this country. Marĩtie ũũ thutha wa mũtongoria wa Raila Odinga kũruta ndũmĩrĩri akiuga namba yake ya kĩbandĩ onayo nĩ ĩhũthĩrĩtwo kwandĩkithia mũndũ ũretwo Maria Anyango. Juzi Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka walisema vitambulisho vyao, their ID numbers have been used to register other people. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, Raila no okereire minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiseri akiuga nĩ arutĩte mũkana kũrĩ macibũ matikarutithania wĩra na mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa Nkaiseri areganĩte naguo. Unajua huyu mtu anaitwa Raila anasema Nkaiseri anatisha chiefs. Mimi natisha mtu? I'm talking to you, I'm talking to my colleagues. Ama namna gani? Kũrũmĩrĩra watho ũrĩa President Uhuru wa Kenyatta ararutire ira mwena wa Nyeri akiuga ibandĩ ciumaga ihinda-inĩ rĩa thikũ 3, mũng'ethanĩro ũrenda watho ũyũ ũcokerwo guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ti andũ a gĩcigo kĩmwe marateithĩka rĩrĩ wandĩkithia wa kura ũrathiĩ na mbere. Mwarĩ wa Raila, Rosemary Odinga, ũrĩa uma hamwe na ateti aya nĩoire mweke ũyũ kwanĩrĩra atĩ nĩ ekũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ Kĩbĩra. Huyu Rosemary is my political child. Yeye ni mtoto wa Khalwala wa kisiasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.